Ndakwaitha mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma mũtũrĩre-inĩ wa Jakubu megiĩ ũrĩa Ngai angĩtũcokereria na ũrĩa Ngai angĩtũrĩhĩria? What recovery lessons can we learn from the life of Jacob? Ũguo nĩguo tũreyũria na Gĩthũngũ. Tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Jakubu. Jakubu nĩ mũndũ waciarĩtwo ahana kĩrĩa tũngĩta na Gĩthũngũ underdog. Ndonekanaga tarĩ mũndũ promising thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No Ngai nĩ amũrathime o nginya agĩkinya handũ akiuga niĩ nĩ niĩ Ngai wa Jakubu. Ngai to Ngai wa andũ arĩa me hinya na andũ arĩa me igweta, nĩ Ngai wa andũ arĩa monekanaga ta marĩ ahũthũ na matarĩ na kũndũ mangĩũmĩrĩra. Ira nĩ tũronire Ngai akĩteithia Jakubu eyohanie nake na njĩra ya mwĩhĩtwa ta ũrĩa Hana ageka matukũ magoka ere Mwathani ndirĩ mwana ũngĩkahe mwana nĩngakũnengere. Nake Jakubu araiga Mwathani ũngĩndeithia tu niĩ ũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ngacoka kwa baba ndĩ na thayũ we ũgatuĩka Ngai wakwa. Nĩeyohania na Ngai na njĩra ya mwĩhĩtwa. Ti itherũ nĩamenyaga nĩ kũrĩ na, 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 na mogwati mũingĩ mũno marĩ mbere yake. No atũngane na mĩitũ werũ-inĩ, no age gĩa kũrĩa na age gĩa kũnyua na akue nĩ ng'aragu. Nĩamenyaga tokorwo Labani ndiũĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio ahota kũnjũkĩrĩra na bamĩrĩ yake, no nĩahoire Ngai na arĩkorwo agitĩra na ũmenye. No Ngai aratwĩra na rĩkorwo tweyohania nake na njĩra ya mwĩhĩtwa na tuone tha ciake ikĩhandwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, reke njuge ũndũ ũmwe itanarehe topic ya ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtikoragwo gĩ complicated, gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno na nĩ maũndũ marĩa twĩkaga ma kawaida. Ũmũthĩ tũraiga ũhoro wa kũgeithagia andũ. Wamenya na he mũini wainire geithagia andũ Sabina igũ wa kĩoro ũkaga gwa gũkoma. Gĩa na ngoro ya kũgeithagia andũ, gĩa na ngoro ya kũria mũndũ ũhana atĩa, maũndũ maku matariĩ atĩa. Ngai nĩ ahingũraga mĩrango mĩnene na tũcabi tũnini. Ĩĩ, ta tũcabi tũnini twa kũgeithia andũ. Jakubu nĩwe ũcio nĩ athiĩ na mbere na thabarĩ yake. Maandĩko maratwĩra 29 Genesis, rĩu nĩyo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ thutha ũcio Jakubu agĩthiĩ na mbere na rũgendo rwake agĩkinya bũrũri wa andũ a mwena wa irathĩro. Ũguo na ndaramenya kũrĩa, ndoĩ kana nĩ gũkũ kana nĩ mbere. Na rĩrĩ, akĩona gĩthima werũ-inĩ na ndũru ithatũ cia mbũri ikomete hakuhĩ nakĩo, tondũ cianyuithagio maĩ kuuma gĩthima-inĩ kĩu. Narĩo ihiga rĩrĩa rĩakunĩkĩte mũromo wa gĩthima kĩu rĩarĩ inene mũno. Na ndũru ciothe ciarĩkia kũrũrũngana, arĩithi nao maagaragaragia ihiga rĩkeherio mũromo-inĩ wa gĩthima, makahe ndũru maĩ, magacoka magacokia ihiga handũ harĩo mũromo-inĩ wa gĩthima. Jakubu akĩũria arĩithi acio atĩrĩ, Ariũ a baba muumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Tuumĩte Harani. Akĩmoria, Nĩ mũũĩ Labani, mũrũ wa Nahoru? Nao makĩmũcokeria, Ĩĩ, nĩ tũmũũĩ. Nao makĩmũũria, No mwega? Makiuga, Ĩĩ, nĩ mwega. Nĩ ngeithi, nĩ kũgeithania marageithania. Andũ aya nĩo Ngai ahũthĩrire nĩgetha a connect Jakubu na Labani. Na amaconnect nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ amageithirie. Rĩu we nĩ ũretĩkia Ngai nĩ ũkũrikava, nĩ ũretĩkia Ngai maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra, no ũtũraga ũtũmarĩte ũgĩthiĩ barabara, gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩgeithia. Ona mwatũngana na mũndũ na hau hanyu, makuga ũyũ ndaragĩria andũ. Na nĩ ũra trust Ngai nĩ ũndũ wa recovery. Onokorwo Jakubu arĩ mũndũ withdrawn, ndarĩ mũndũ outgoing. Rĩrĩa onire andũ aya, hihi tokorwo aramageithia nĩ ũndũ wa guoya wake, no nĩ amageithirie. He reached out. Na ũguo nĩguo Ngai aratwĩra. Geithagia andũ. Gĩa na ngoro ya kũ relate na andũ na ndũramenya kĩrathimo gĩaku my brother na my sister kĩngiuma kũ. Ndũgakirĩre andũ. Ndũgatuĩke atĩ maũndũ marĩa ũrũmbũyagia no maku, ndwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Geithagia andũ. Ĩĩ, tuĩka mũndũ wĩna ngoro ya kũgeithagia andũ. Reke menya, menya ũrĩa andũ mahana. Onania kĩrĩa tũngĩta na Gĩthũngũ genuine interest na maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahũragĩra andũ thimũ tu rĩrĩa marama, rĩrĩa maramahoya ũteithio. Rĩrĩa marenda maheo kĩndũ, ĩyo noguo ũhũragĩra mũndũ ũcio thimũ, noguo waragia nake. Narĩ korwo woya thimũ tu ũhũrĩre mũndũ ũmwĩre ndahũra menye ũhana atĩa, ĩ ũhana atĩa, maũndũ maku no mega, ingĩkũhoera atĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũhutagia andũ. Ũyũ aramũria wega mũno, nĩ mũĩ mũhana atĩa, mũrĩ ega, ĩ nĩ mũĩ ng'ania, nĩ kũmarĩria aramarĩria. Kwanja aramageithia mũno akamũria ariũ a baba mumĩte kũ, my brothers mumĩte kũ, nĩguo aramageithia. Nĩ mũndũ ũra reach out kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ aramenya Ngai okorwo nĩ ekũrehe recovery thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no ahũthĩrire andũ. Ũturĩtaga andũ atĩa? We wĩhang'agia tu na maũndũ maku kana nĩ wĩrũmbũyagia na maũndũ ma andũ arĩa angĩ? Nĩ ũthiaga kuona andũ arĩa arwaru thibitarĩ? Nĩ ũthiaga kũhoya na arĩa matarĩ hinya? Ĩĩ, waigua kwĩna ũndũ fulani nĩ ũthiaga, nĩ ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ? Kana wĩra waku no gũte, no, no gwĩtia ũteithio no ndũteithanagia? Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, reach out to others. Tuĩka mũndũ wa kũgeithagia andũ, tuĩka mũndũ wa andũ, tuĩka muma andũ. Ĩĩ, endaga kũmenya maũndũ ma andũ mahana atĩa. Tiga kuga atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wakwa, ndikwenda ndeto cia andũ arĩa angĩ. Ũcio nĩ mwĩtĩo, na Ngai ndangĩkũrathima angĩkorwo wĩna ngoro ya gwĩtĩa. Gĩa na ngoro ya kũ reach out to others, ũmenye mahana atĩa. Ũrĩa Jakubu ekire, nĩ ũndũ wa kũgeithia andũ aya, maandĩko maraiga atĩrĩ, nake, mũraini wa gatandatũ, ningĩ Jakubu akĩmoria atĩrĩrĩ, Labani no mwega? Makiuga atĩrĩ, ĩĩ no mwega. Na rĩrĩ, mwarĩ wake Rakeli-rĩ, nĩwe ũrĩa ũroka na ng'ondu akĩmũconnect na Rachel ũrĩa ũgatuĩka mũtumia waku. Rachel waku arĩa mamũĩ rĩ, my brother na my sister rĩ, nĩ acio ũraino, nĩ acio ũtararĩria, acio nĩo mena wĩra waku, acio nĩo mena contract yaku, acio ũtageithagia, acio Ngai arehaga your way na kinya ndũngĩmarora. Na rĩ korwo Ngai atũhe ngoro ya kũgeithagia andũ arĩa angĩ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na njĩra hũthũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na watwĩra atĩ kĩrathimo gitũ nĩ ũkiumane kũrĩ kuma kũrĩ andũ arĩa ũtũtũmagĩra. Arĩa ũratwĩra tũgeithie na twendage kũmenya mahana atĩa. Twehererie ngoro nditũ na ciĩna mwĩtĩo itendaga kũmenya maũndũ ma andũ arĩa angĩ mahana atĩa, na ũtũhe ngoro cia kũrũmbũyagia maũndũ ma andũ arĩa ũtũreheire. Tũhe ngoro citeiganĩtie, no ngoro irenda kũmenya andũ arĩa angĩ a itũũra na arĩa tũtũnganaga nao matariĩ atĩa. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku ona nĩ ũndũ wa gũshare time yaku naniĩ na kũnyumĩria na kiugo kĩu ona message ciaku. Thengi nĩ gũshare message na ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. We geithagia andũ Sabina Igwa wa Kĩoro. Ngai agwĩke wega. Asante sana walimu.